Madam Chani ni kuona Raila agitikira we Oturato kugwete kabere bwana Mburu ungirora uhoro uria urathi na mbere thiini wa bururi na thiini wa thingima mundu wothe ni arenda Raila a concede defeat tondu wa kindu kimwe kindu gitagwo thayo na tuga ona ungirora kibira umuthi na muthenya wa ira othe marandikaga we need peace nginya barabara-ini nginya thingo-ini na mero matigathi wira mandi no mathire wira yo ni njira ya kuonania ati andu nimeheranitie na kwa gwitikira gwake na koguo undu uria angika mwega no gwitikira na niona ni gitumigia atirie press conference yake ya ira direciria no kaundu ga gwiciria muno makiria towards uria andu marenda na ndungienda undu wiyika no nginya wende undu uria andu arangi othe marenda ta mutongoria koguo na tondu haria ari ni njue Ngai no arahuthira roho wake wa mahoya mara turahoya ta Kenyans ona ni acenjetie muno makiria kuma ira nginyagia umuthi ni tondu amahoya mara turamuhoera na tondu ni mutongoria na no arute wira ungi thiini wa thino ti Kenya thiini wa thino ona thiini wa gitaru kia Africa haya karatathi ka namba 10 thiini wa ngatheti ino ya The Standard na rugano ruru thiini wa ngatheti ici ngwiciria ne rugano na rwi namba cigana ni namba 6 thiini wa ngatheti ino ya People Daily bid to block MPs over 2/3 gender rule hindi no kamuira tuthiete thiini wa githurano na ona tukianjiriria campaign ici cikianjiriria ona hindiria thirikari ino ya mugathe Uhuru Kenyatta yambikirwo uhoro wigie 2/3 ni ukoretwo githingiririo muno na mutongoria wa bururi no uririkane ni athingiririe bunge muno ikorwo ikihitukia watho uyu wa 2/3 na nigetha gukorwo kwina atumia aingi muno thiini wa bunge na gukorwo kwina atumia makorwo ma representetwo muno thiini wa bunge na ni bunge cia Senate na National Assembly riu kwina ikundi cirenda guthie igoti-ini ciambe cigirie bunge gukorwo igicoka wira nginyagia hindi iria uhoro uyu wigie nginya hindi iria watho uyu wa 2/3 gender rule ugakorwo gikati ugakorwo kihitukio riu ambe to understand kana tuwerewe atiriri watho uyu ugite atia oyo wa 2/3 gender rule mheshimiwa watho ucio ugite atiriri ati ni atumia matetagirwo riu ni hinda ni atumia makorwo maria nini bunge no ko kuri hindi igoka athuri nio magakorwo makiuga 2/3 gender rule tondu Kenya ni haria atumia tuonekaga tatucokete na thutha ugatwika kwa gwetwo gender atumia makaumira na rimwe ungithie mucemanio wake kwaria we mutumia ugaga gender andu othe magakira mutumia kaheo kanya arie watho ucio no nginya urirumirirwo at one point ona twahurira tondu andu mathiaga uguo kona miereka ukaga gwika ati taru ta example ta Nairobi urakora atumia aria marathurirwo MP tingi na kaunti ingi nyingi koguo tuthi tura realize na nikio rimwe to encourage gwa atumia tigeterera ite cia nomination riu koguo ri bunge ni ukorwo na wira munene tondu ni watho ucio ni ndi supportaga muno tondu mutumia kuringana na culture iria tugereire na maundu maria shortfalls nyingi koragwo tugeragira maundu maritu muno no haria utangembereria kumauga na atumia no mauge maundu maria magereire riu koguo ri ni twagirire tutie kurira watho ucio miaka ni roka na tugaga Kenya ri ho miaka o riria Ngai akauga thini ni ndamuoya mena tutio ikana ni miaka 50 kana igana kana ngiri koguo ri hinda ri ni atumia marauga maheo kanya kuringana na watho uria wandikanirio tondu ite cia appointment kana nominations ni ikoragwo ire very easy ukoraga ni tura consider okorwo ni majaji makioyo okorwo ni anene fulani CEO handu makioyo andu acio angi marumirira wakwa ni ma consider no riu guku bunge ri kana senate kana kanjuri na ni ngwariria muno bunge tondu nikuo gukikoragwo na problem ni ndigagwo maretigira atumia maingihe bunge tondu atumia seriously atumia tutikoragwo turi oru ni hinya muno wone mutumia muici kana muru watho uyu uremaga uraremire kuhitukika niki thiini wa bunge ya 11 he itumi nyingi muno tariu otogo muheshimiwa kugaga twambe twoyo umuthi twina atumia only 23 aria marathurirwo ngwere ya madam Gakuya marathurirwo only 23 out of 290
andũ acio tũngĩongera 47 aya a gũthukio woman, sorry, aya a county woman rep, tũcoke tuongerere 12 arĩa mekũheanwo nĩ ciama megũka 76, na twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna atumia 117 thĩinĩ wa mbunge. Rĩu twĩna shortfall ya atumia 41. Nĩngwenda kuga ũndũ ũmwe tũtawĩciragia, na nĩ tondũ nĩ ndĩmwendi kwaria Cararuku, njuge atĩ he gĩtũmi kĩmwe kĩnene mũno gĩtũmaga atumia mage gũthurĩka kũrĩa macinani. Na institution icio cingĩhota gũtuĩka strengthened no tone atumia aingĩ gũkĩra Madam Gakuya magĩthurwo. Political parties. Political parties nĩ icangagĩra harĩ mũndũ gũthurwo. Na political parties iria twĩ nacio Kenya cingĩenda atumia gũthurwo, support atumia kũrĩa grassroots-inĩ, ndĩrakwĩra ũhoro wa ma tũngĩkorwo na Gakuya aingĩ mũno. Wanyita? Tarĩu ngũhe example kũrĩa atumia twĩtaga nominated, na tũtikuga atĩ atumia nominated matagĩrĩirwo kũnominatwo, nĩ magĩrĩirwo tondũ katiba ĩrauga watho no nginya ũtuĩke kĩ? Ũtuĩke watho. Ũmũthĩ ũyũ tũraria twĩna atumia makĩria ya 12 arĩa maraingĩrire marakoretwo nominated. For example, Kiambu twĩna Wanjikũ wa Kibe nĩ MP wa Gatũndũ North ũmũthĩ arĩ nominated witũ wa kĩama gĩa TNA. Thĩinĩ wa Kiambu ĩyo twĩna Jacqueline Nũngari, MCA wa kũrĩa Bibilioni Limuru arĩ nominated. Woman rep wa Laikipia wa rũgũrũ ũkahahani arĩ nominated. Korere MP wa kwao kũndũ Laikipia arĩ nominated. Martha Wangari wa Gilgil arĩ nominated. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga two-third gender rule no ĩhinge Madam Gakuya. Tũngĩ empower mũtumia na amenya ara empower atuĩke empowered. Wanyita? Rĩu aya 12 nĩ andũ marĩkĩtie kũmenya atĩ gaturwa ka nominations marahetwo mage platform methe hau kabere. Ĩtĩngĩhinga na mĩaka 5 na mĩaka 10. Tondũ tacio nĩ andũ 12 maratuĩkire empowered. Tiguo? Kũndũ kũnĩ 2022 rĩ nĩ tũkagĩa rĩngĩ angĩ 24. Wanyita? Tuongere namba-inĩ ĩyo. No wacoka warora nĩ tondũ wa kũruta institution strengthened cia political parties na gũthomithia civic education rĩ, no tũra lose thĩinĩ wa institutional memory. Ũgakora atĩ mũndũ nĩ atuĩka empowered mĩaka 5 na nĩ acoka nĩ orĩra. Ũcio orĩra institutional memory ya Kenya gũtuĩka sustained. Na nĩ atumia moragĩra. Gũtuĩka campaign tũreka thaa ici kũgũra ndagweta mũndũ campaign ndĩramwĩkĩra. Oya acio wa Esther wa Gathogo, oya acio wa Cecily Barire, oya acio wa Ari Sing'ang'a. Rĩu icio nĩ institutional memory finished. Wanyita? Koguo nĩ tũkũnidi gũkorwo twĩ empowered. Atĩ Kiambu kũrarĩ na atumia 2 athure, rĩu twĩna ũmwe MP. Kũrarĩ na MCAs 5, rĩu twĩna MCA ũmwe. Koguo kuma atumia 5 twĩna ũmwe. Kuma atumia 2 twĩna ũmwe. Wanyita? Koguo hena ikinya tũroria na mũno horo wa gĩthurano nominations, political parties ituĩke strengthened towards kwa uplift gender. Na nĩ ũkuona ona ũngĩrora thĩinĩ wa gatheti ya Nation page 21 ona ndikũĩ nĩ quoted, have been quoted here. Na nĩ ũhoro wa bata mũno andũ kũmenya atĩ we are all fighting not for us individuals. Tũrafight tuone ũigĩrĩrĩku wa wathani wa gender cierĩ. Tondũ nayo mbunge nĩ kũhota kũrũa maũndũ na mahĩtũkĩkie. Watho wa two-third gender rule waga kũhĩtũka nĩ tondũ tũna stigma ya patriarchy thĩinĩ wa wathani witũ. Koguo atumia maingĩra nini makanyiha thĩinĩ wa namba ya title. Reke twambe tuoye thimũ. Kameme TV, hello. Hello. Gũtirĩ na ũru ũhoro waku? Aina gathiĩ kuma Kameme handũ etwo rwa Bũrai. Yes sir, ũhoro wa rũcinĩ. Ndĩramenya nyambe ngwĩre Kameme nĩ ndĩmwĩkagĩrĩra brokoli. Nĩguo nĩ ngatho mũno, tũgacokia ngatho mũno. Atĩ no? Tũgacokia ngatho mũno. Kameme nĩ ndĩmwĩkagĩrĩra brokoli kumwena wa Kameme. Asante, ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Reke tuge atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ mũno ngũcokagĩrĩra kaingĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ. Mũtumia no nginya etĩkĩre. Tondũ nĩ aragũire no nginya etĩkĩre. No ũndũ wa mbere nĩakwĩrire aragwĩrĩire handũ hega. Harĩa ti athuri aya kũrũira umĩire. Rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ. No nginya etĩkĩre. Atĩ? No nginya etĩkĩre. No nĩakwĩra mbia cia kũrũ no indo imĩire o mweri-inĩ ũyũ ũngĩ ũragĩthirire. Na nĩ akinyĩtie mĩaka yake. Rĩu niĩ ndĩrona thikũ ũrĩa rĩ.
no tigetikire Thank you muno nani wageithio ni jesi yothe ya Kameme. Geithia jesi ya Kameme tumendete muno twi andu a Kameme. Murigicera mwena wa Kameme. No nginya tuke ndi tuguka. Asante sana. Reke tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. Atia Ndung'u, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ na ũru ona hanini ngura ũhoro wa rũcinĩ. Kĩrĩgĩrĩ gĩitũ. Twageithĩka. Nĩ mageithĩka. Nĩ rĩu rĩ. Kĩrĩa hamwe mũno ndereti-inĩ njega ya atumia ĩ. Ndĩrakena harĩa ũraingĩrire, harĩa ũragũire na ũrakĩgũire nĩ agĩtĩkĩrĩte. Nĩguo. Ĩĩ naguo nĩguo kũrenda nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩ mbere. Othe gũtuĩkaga kũhotana. Rĩu nĩkĩ mathiĩ na mbere, rĩu nĩngĩkiuga atĩrĩrĩ. Ona korwo na gũkũ kũnene itĩ-inĩ nĩ andũ mararega gwĩtĩkĩra rĩ. Ona matikiaga gwĩtĩkĩra. Magagĩkenio mũno nĩ atumia o noguo magĩkĩrĩirwo hau ha representative rĩ. Nĩ magagĩkorwo marĩa makĩrĩige kũrĩa bunge. Nĩ kuona ta bunge ĩno yagĩrĩire, nĩ kuona ta bunge ĩno ĩkũhĩtũkia kĩrĩa watho ũyũ wa 2/3. Ĩno nĩ hana kũhĩtũkia ĩ. Ndĩkahota gũkĩrohe na tũkĩone nĩ atĩa magagĩcokereria. Nĩ tũkĩone nĩ atĩa no atumia marĩa aingĩ bunge at least nĩ hega. Aya, nĩ ngatho mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithia andũ a Thĩka. Kũmageithia. Aya, ke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Ndung'u. Gĩthiĩ ũcio. Mũnyĩrĩ wa waya, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Kĩhũru. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ Mũnyĩrĩ? Tamba ũngeithĩrie mweci hau. Mweci nĩũrageithio. Ndageithĩka. Mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũrwo. Nĩguo. Na acio angĩ marakĩgũire mehe hinya. Tũrecora kamundu. Ngĩkĩingĩra thĩinĩ wa atumia rĩ. Wa mbere njĩre Gakuya atĩrĩrĩ. O nĩo megũtũma 2/3 yoneke. Rĩu take rĩu we mwenyewe. Athiĩ kũrĩa gũtetera jesi na atumia nĩgetha na ithuĩ twakĩigua na mũtumia tũkamũhe kura o rĩmwe ka o nĩo megũtũma 2/3 yoneke. Wanja wetawe makĩria mũno tondũ ndĩramenya rĩrĩa wa gũtetera jesi na atumia rĩ. Niĩ ndĩramenya ũguo, niĩ ndĩramenya niĩ hĩndĩ we ngĩita igakorwo ci 2/3. Aya, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, onawe geithie mũno andũ arĩa a Thĩka mwĩrĩ hakuhĩ nao. Sawa. Asante sana. Ke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Ndung'u. John Ebeneza kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Ũhoro waku? Ũrĩ okuo wega saa? Ai, John Ebeneza ĩyo thimũ. Oi, network ya John Ebeneza nĩ yora. Haya, John Ebeneza thiĩ handũ hena network tuone kana nĩ tũkũhota kwaranĩria. Ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ. Aya, gũtirĩ na thimũ ĩngĩ. Nĩ ngatho. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Thimũ nĩ namba nĩ 07 kĩbũgũ 212 kana 6 kana 7 kana ũhũre ngoro ũkũra kũhũrana namba ya Airtel ũhũre 07 7 nigetha tukorwo tukiaranĩria. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ atumia na gũkorwo maingĩhĩte thĩinĩ wa bunge na ũhoro wa gũkorwo atĩ 2/3 ũhoro watho ũyũ wa 2/3 ũkorwo ndũrĩ ũrahĩtũkio nginyagia ihinda rĩrĩ. Kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa ambunge magakorwo makahapishwo mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete. Ũguo nĩ kuga hena less than a week, kiumia kĩmwe gĩtigarĩte. Ũhoro wa kũrũgamia ambunge matikambe gũcoka bunge nĩgetha watho ũyũ wambe ũhĩtũkio nĩ bunge ya 11 rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkũhotekeka kuma rĩu nginyagia mũthenya wa kerĩ? Nĩ tuge nĩ kũhotekeka tondũ nĩ ũrona ngathĩti nĩ ĩrauga ira organizations igĩrĩ cirũgamagĩrĩra haki cia atumia nĩ marahotire gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ na thaa 8 tondũ igoti rĩrerirwo no nginya rĩrũgamie bunge kuma gũtuĩka sworn-in nginya watho ũyũ wa 2/3 wambe wĩke atĩa? Wambe ũhĩtũkio. Wambe ũhĩtũkio. Na twĩre mwĩroneria atĩrĩrĩ, bunge ĩyo ĩngĩ ĩkanjĩrĩria kũruta wĩra, bunge ĩno ĩho ĩkarĩkia wĩra wao hĩndĩ ĩrĩa ĩno ĩngĩ ĩgakorwo ĩkahapishwo. Thiĩ na mbere. Nĩ mweri mũthenya wa kerĩ next week. Yeah, so
organization ĩno ĩtagwo Crown Trust na Crew nĩo marathire igoti-inĩ na nĩ marekire wega na thaa 8 tũgũkorwo twĩ hau mũno rĩu gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio hinya particularly candidates atumia arĩa mararũgamĩte ndĩmatongoretie nĩ twĩtanĩte kuma pembe ciothe cia Kenya na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia Nairobi tũkwamba kũgwa igoti-inĩ tondũ 11th parliament thutha wa kũheo mĩaka 5 matinahota raise quorum ya gũcangĩra kũhetũkia kwa the 2/3 gender rule na nĩ ũndũ wa raithi mũno mbũrũ tegwĩra tondũ county assemblies rĩ nĩ waitire mbara ĩno tondũ watho ũrĩa wathaga constitution ya county assembly nĩ very clear kwĩ article ĩtagwo article 177 yugaga atĩrĩrĩ twaga kũ raise 2/3 no mũhaka top up ĩkorwo ya the difference koguo nĩ automatic na tũgatumia na tũgatumia nĩ whichever gender ũkorwo kwĩna atumia aingĩ thĩinĩ wa mbunge arũme nĩo makorwo menominĩte ta rĩu mbara ĩrĩa nene mũno Rwanda rĩ nĩ arũme matinda maturĩtie maruo-inĩ tũpacĩrwo 2/3 atĩ atumia nĩ maregire gũtũhe 2/3 nĩ maregire gũtũhe nĩ maingĩhire mũno so for Kenya atumia nĩo matarĩ aingĩ koguo county assemblies ciothe ta rĩu ya Kiambu ona ndĩraigua tha tondũ last year twarĩ nacio atano atumia macagũrĩtwo thaa ici twĩna ũcio ũmwe koguo rĩ rĩu county assembly ya Kiambu nĩ men's club no kaĩ no mũhaka gũkũ gũcagũrwo kũnominĩtwo atumia 27 no mũhaka tondũ it is cast in law so the same principle nĩyo ĩtagwo duale one oko no igua duale one duale two netwaga many MPs nĩ mageririe ku advice ona bunge on what to do nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa achieve no 2/3 so duale one yugaga atĩrĩrĩ nĩguo comply na article 27 na article 81 uria bunge yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ lift ĩtagwo lifting article 177 mamerute harĩa ha county assembly moke mekĩre kapengere kanini on article 27 kana article 81 mekĩre gaci hau atĩ 177 abothie kahora Julie tondũ ũcio nĩ watho na ndĩramenya Wanjikũ he handũ athiĩ ũguo aturura kwanza aigua article na kapengere tũtware kahora twĩre atĩrĩrĩ article ici rĩ ciugĩte atĩa na njĩra hũthũ njĩra cũcwe kũrĩa gacoire nĩ kũmenya nĩkĩ ũrauga article ici cierĩ 27 na 81 ciugĩte atĩrĩrĩ after matokeo ma ithurano hangĩkorwo he mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahim angĩkorwo he na mũhĩrĩga ũkĩrĩtie 2/3 ya andũ arĩa mathurĩtwo me thĩinĩ wa mbunge yothe ta rĩu rĩ no nginya agenda ĩno ĩngĩ rĩ no nginya ĩke atĩa ũrĩa watho ũrauga nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire mũno nĩ atĩ athad makorwo me amũhĩrĩga ũhuanaine Mheshimiwa reke njũrie atĩrĩrĩ kamũira tũthiĩte mũno Mheshimiwa reke njũrie atĩrĩrĩ bata wa gũkorwo twĩna watho ũyũ thĩinĩ wa bũrũri nĩkĩ importance ya watho ũcio nĩkĩ tarau ngĩkwotia article icio rĩ ĩtetagĩra equality na freedom nĩguo either gender ndĩgatuĩke discriminated tarau ingĩkwĩra seminar ndanathiĩ kana conference over miaka over 5 years ugetwo expatriate kwarĩria ũhoro wa 2/3 gender rule magetha formula no na ti mĩcemanio ĩrendeka kwĩna goodwill gũkorwo na watho ũcio tondũ mawatho tarĩu kũngĩrwo nĩ ũhoro wa mĩcara ũkoraga andũ othe meoni andũ othe mwĩra-inĩ ĩmwe inyuothe niĩ ngiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mbunge twage kwamba kwapishwo nĩguo ũndũ ũyũ tũrĩkie rĩ
ni twage gwika atia kwambicwo tondu taru atumia arĩa othe marĩ nominated kuma county assembly guthie senate na guthie national assembly othe almost 100% gũtirĩ ũtararũgamĩte taru gũkũ Nairobi nĩ tũrarĩ na Beatrice wa kũrenda Gũrĩtino na okorwo kwĩ mũtumia ũrekaga campaign na the first thing arambagĩrĩria nĩ mahoya shopping center-inĩ mũtumia ũcio nĩ eka campaign na Judith Sijeni nĩ ingĩ mũno na tiatĩ twendaga cia kũheo tondu ndå maugaga atä nä gå kå ingä ha handbag ngari gå gwä ka atä a gå thiä caruni aca nä tumä te ikä ra-inä rä u rä a handbag angana caruni no tondå må tumia no nginya ikarä ta må tumia no wä ra nä å rutagwo å rä a wagä rä ire rä u niä nguga kä rä a kä raga tu na niä no hoe na ndä rathaitha må nene wa bå rå ri for once atumia nĩ maheo chance yao nĩguo tweherere ũndũ ũcio na maheo chance rĩ tuone kaĩ na 2022 rĩ atumia acio othe rĩ kana nĩ makegutha matuĩke a kũrũgama tondũ kengwĩre during the nominations no ndĩracokere kĩama kĩa Jubilee ngatho somehow nĩ mũndũ weguthire wega kĩama nĩ gĩateteirie atumia mũno nĩ wakoraga atumia harĩa mathiĩ marũĩrĩra ona arume aya makigeria kumatunya tarunie ya gwakwa gutiari kwega ona hanini hindi ya nomination no kiama ni kiarugamire ikiuga mutumia uyu akihotete mu jamba ino na kura 7,000 no anyita rĩu koguo rĩ nĩ kũgĩa na goodwill kuma kwĩ his excellency the president na nĩ endete atumia na nĩ hau hatirĩ nganja then andũ aya angĩ maroka mokĩte rĩ gĩtũ encourage ne tũmenye atĩrĩrĩ mũtumia ũcio twanominate rĩ ti atĩ nĩ gwake athiĩ gũteithia itũra rĩa gwake na nĩ wonaga makanjũra marĩa manominate gwa atumia kana MPs they narrow down to one of the constituency kana one of the wards ugakora nĩ mahota kũmenya 2022 tau nĩ nyendete mũrika wa kwetagwo Martha Wangari she narrowed down to a constituency na arahotanire na landslide na nĩ ingĩ mekĩte ũguo koguo nĩ tũtige kuona tarĩ atumia mũno tũrateithia aca na ũrĩa my sister uga haha mũheshimiwa wa Kiambu rĩrĩ nĩ ihinda tũratetera atumia kũrĩ hĩndĩ hihi goka tondu Ngai nĩ controlaga nature ndimwe twaragia tarĩ thĩ tura control nature na niĩ hingo ciothe ndangeriria andũ akwa njugaga mahinda na kanya kana time chance na opportunity ciothe nĩ cia Ngai so rĩu koguo rĩ nĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũrahingia kĩrĩkanĩro atĩrĩrĩ nĩ twahũthĩkire tũgĩteithia atumia a bũrũri wa Kenya meke atĩa mambatĩre rĩu koguo nĩ ingiuga please oria andũ mekaga sure nĩ mapass watho fulani ona tũngĩrũgamia within a week kana 2 weeks niĩ ndingĩ mind tondũ atumia nĩ makoragwo tarĩu mũtumia no makwĩra maũndũ marĩa maragereire nĩ maũndũ maritũ mũno tondũ wa mbere mũtumia wathiĩ kũrũgama wĩragwo anga wahikĩte gũkũ anga ũhikĩte gũkũ anga ũciarĩirwo gũkũ ugacoka ukerwo taru niĩ gwakwa nderagwo atĩrĩrĩ gwakwa he fan na nĩ yaheire kura arĩa twarũgamaga na wakiuga mũtumia wa mbere akarugĩre mũthuri na ciana ndagĩrĩire gũkorwo gũkũ bara akĩriũngariũnga na arũme arĩa angĩ ũcio nĩ comment cio ũrimũ mũno nĩcio opponent meciragia nĩ iratigia no ititigagia tondu atumia acio wakora thoko na makiuma wĩra rĩ nĩ atĩ ũramera na nĩ ũrahoya kura na kwanja tũkorwo tũrĩ aingĩ ũramera atĩ mũtumia ũcio acoke nyũmba koguo ũngĩambire kũmera onao rĩ mahinge thoko icio na matie gũthiĩ taũni mambe macoke nyũmba na atumia nĩ tũgeragĩra maũndũ maingĩ tarĩu nĩ ongerwo wĩ mũhiku ndũrĩ mũhiku wĩ kĩna kwanyu nĩ gũkũ na gũkũ na kengwĩre atumia gũtirĩ hĩndĩ ũkaga kũhakwo matope koguo agĩkorwo we ndũrĩ roho njuu ũgũcokororoka wambie kũrĩra na kwĩiguĩra tha tarĩu ta gũkũ Nairobi tarĩu niĩ ngoragwo mwena wa Eastlands ti andũ arĩa moĩ tarĩu itũra rĩa Rwai na Njirũ taumĩte Embakasi historically gũtirĩ gwakorwo mũtumia mũmbunge ona hanini twakĩnyitanĩra mwena wa Mwĩki na Gathara-inĩ na nĩ kuga atĩa no nginya ũthiĩ against all the odds uge aca niĩ wa mbere ona ũtegũtara ũtumia niĩ ndĩ mũtongoria na voters matirathuraga tondũ ndĩ mũtumia marathuraga tondũ wagakuya nĩ njamba nĩ ekũhota kũhũrana na maũndũ marĩa andũ a Gathara-inĩ maragerera na tũngĩaga kwĩona ta atumia rĩ twĩone ta atongoria rĩ you will find will be better leaders na nĩ tũkũmake sure harĩa kanya Ngai egũtũkinyia rĩ nĩ tũgũtuĩka na ningĩ atumia ti ũru kengwĩre mutumia nĩ amekaga sure mwana nĩ arĩa
mwana nĩ athera na mwana nĩ ehumba na nĩ athoma na ona wĩ mũmbunge kana wĩ kanjũ-inĩ kana kũrĩ ũngĩ make sure nĩ weka maũndũ mau na nĩ mo 190 marĩhagĩra kodi nĩguo matuĩke a gũteithĩka. Reke tuoye thimũ. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Yes sir. Gũtirĩ na ũru ona hanini ũnoanga wewe hana atĩa? Kĩndangĩri kuma Kameme ndacoka rĩngĩ. Network nĩ rehire kĩrĩa? Nyamba ũngeithĩria ageni acio ĩ. Waraithĩka. Ona kwa mũtumia ũcio wĩ gatagatĩ ehumbĩte ta Ngarĩ wa Maathai. Etagwo Gladys Chania. Ndakĩra mũno rĩu ndeke njuge atĩrĩrĩ. Yes. Thaki ĩno rĩ. Niĩ nĩ nguona yagĩrĩire ĩ. Atumia makorwo marĩ aingĩ bunge. Tondũ hihi no makorwo makĩhetũkia rĩngĩ kaũndũ kegega ĩ. Niĩ nĩ nguona yagĩrĩire. Thaki ĩno niĩ nĩ nguona yagĩrĩire. Nĩ ũkuona ta bunge ĩno ĩgwĩtĩkĩra rĩu gũgĩkorwo gĩkatĩ gũkorwo ĩkĩhetũkia watho wa 2/3. Ngai no ateithie metĩkĩre. Hello, nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere. Ndamba atĩrĩrĩ. Hello. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua. Ndĩrona ĩbatiĩ gwĩtĩkĩra ĩ. Nĩguo niĩ ndĩrona hagĩrĩire. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Asante sana. Kana wakigeithio nĩ jeci yothe ya Kameme. Ya jeci nĩ ndamĩgeithia mũno na niĩ na Kameme nĩ tũmendete mũno. Gabuturio kwendete mũno wĩtagwo wa rũĩrĩ. Handũ etagwo amigo nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka mũno nawe mũgeithie mũno. Thank you mũno. Asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello, Ndung'u wa buru. No wahaica mũtĩ igũrũ John Beneza. Kengũre na kiwaki kĩngĩ cha mũndũ mũno gũkũ. Aya, ũhoro wa rũcinĩ. Ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega mũno ĩ. Na ndirakena mũno tondũ nginya atumia akĩo mwĩgĩra na kũu studio rĩ. Atongoria acio ndĩrona marĩ andũ a bata mũno. Na nĩ maronekana wega atĩ ona indo ciao no marĩte. Mageithie kĩikia kwa mũno. Nĩguo nĩ mageithĩka. Twageithĩka. Ũrĩa kuga nĩ atĩrĩrĩ. Agenda ĩno nĩ kũhĩtũka ĩno agenda ĩkuĩte ĩno ya atumia. Oni angĩkorwo harĩa ndutagĩra ngũbia. Nĩ atumia tondũ wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra mwega mũno. Nĩ wa kerĩ mũno nĩ atumia nĩ marĩ tha. Tondũ arũme matirĩ tha. Ũrĩa kiuga ũtongoria wao rĩ. Onakorwo maingĩha bunge rĩ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Tondũ onakorwo nĩ ndĩmathuraga ingĩ maitũrũra bunge maigũre kũu. No mera makiuma rĩ. Matikĩnjigie kanyamũ. Thengio Ndung'u wa buru. Ngatho mũno John Beneza, geithie mũno andũ a Naikuru. Asante sana. Aya, ĩtagwo Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho. Tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Aya, ngwĩciria nĩ yagwa. Argument ĩrĩa njiguĩte haha Madam Chania rĩ. Na ĩrĩa ndĩraiguire mũno thĩinĩ wa bunge ĩno na ngwĩciria na inyuĩ nĩ mũiguĩte nĩ atĩrĩrĩ. Twauga rĩu kwagĩrĩire kũnominĩtwo ambunge igana rĩu me 76. Koguo twĩna mbunge 41 magĩrĩire gũkũnominĩtwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hau he kĩgĩna twagĩrĩire gũkorwo tũkĩigĩrĩra gĩa kũrĩha atumia acio na ti atumia mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Ĩyo nĩ argument ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũkio. Nayo argument ĩyo rĩ nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo capacity na civic education. Nĩgetha andũ mahote ku understand view affirmative ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩa. Na mheshimiwa nĩ atarĩria otoguo senator he gũtarĩirie. Akauga atĩ nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa katiba na thĩinĩ wa watho nĩ tondũ wa equalize number thĩinĩ wa sector o ciothe na to thĩinĩ wa bunge peke yake ona thĩinĩ wa mawĩra ona gũkũ Kameme mũgakorwo gender nĩ ciganaine gender balance nĩ wanyita na hena example nginya na Kasanani na ngenda kweheria gwĩciria ũhoro wa kũhũthĩka kwa mbeca tondũ hau toho mbeca cirahũthĩkĩra haika na nĩ hũthĩka maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ mũno na ndiũĩ nĩkĩ mbeca cikĩhũthĩka na to bũrũri-inĩ wikaga kuya tũrore ũndũ ũyũ ona mũciĩ mbeca cikĩhũthĩka we nĩ ka tũrahũthĩra mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire gũkĩra mũthuri rĩrĩa wathiĩ wagũraga kuo kerũ atĩ we nĩ wagũra nguo nyingĩ mũno thĩinĩ wa mweri kana thĩinĩ wa mwaka. Tũrore handũ haha na nĩtauga atumia atĩ kũheo maraheo atumia nĩ meyumĩrĩtie kwĩrutĩra wĩra na ngũheana example na Kiambu kũrĩa nyumĩte.
Kiambu kũrarũgamĩte MCAs umwe atumia 87 87 no imagine atumia 87 maumĩte nyũmba makahũthĩra kĩrĩa macĩvĩte thĩinĩ wa thoko ciao mathi makarũgame gĩtĩ maragĩte kuga nĩ makarũĩra cia gũthukio nĩkĩ tondũ nĩ marenda kũiganania njenda ĩrĩkũ na nĩ marenda kwĩyumĩria ta atongoria. Koguo tũmenye wega biũ atĩ gũtirĩ favor mũtumia arekwo hingũra nominations na ũmũthĩ toguo Juliet auga atumia arĩa mathurĩtwo ta Agakuya ngũhopu nĩ tũkũgĩa 10 take megwĩtĩkĩra kuga atĩ kaba kĩrũgamĩte kwĩhĩtithio na njenda yambe igananĩre. Tuma harĩa ha watho tukugeragia kweretha atiriri atumia mangĩkorwo matekũigana thĩinĩ wa bunge rĩ kana gũngĩkorwo nĩ gwathire gũgĩthurwo gũgĩthondekwo gĩturwa kĩa woman rep na ona gĩturwa gĩkĩ gĩathondekirwo nĩgetha kũgeria gũkorwo tũkĩiganania gender ici igĩrĩ thĩinĩ wa bunge tondũ arume nĩ monekire ta maiyũrĩrĩire mũno ningĩ gĩturwa gĩkĩ kĩa woman rep rĩ nĩ kuga gĩtiganĩte gũkorwo gĩgĩkati gũkorwo gĩkĩiganania andũ thĩinĩ wa bunge gĩtiganĩte na nĩkĩo gĩtagwo affirmative action seat na roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa gũthondeka gĩtĩ gĩkĩ rĩ warĩ atĩ ta rĩu korwo roho ũcio nĩ watũingĩrire ithuothe rĩ gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo nĩ tũrakinyirie ona nuthu 50-50 out of 290 korwo nĩ tũrahotire gũcagũra atumia 140 kana 145 2022 gĩtĩ kĩu gĩtigakorwo ho koguo nĩ gĩtĩ temporary na nĩ gĩa kuongerera tu atumia no rĩrĩa tugakinya harĩa tacokera hau nĩgetha rĩrĩ nĩgetha mwĩroreri witũ anyite nyitĩrĩra point yo oro hau ĩrĩ ndũkariganĩrwo ma twambe tuoe thimũ. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Hello. Ũhoro waku? Hello. Hello nĩ tũrakũigua thiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ. Yes sir. Ndakũria atĩrĩrĩ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Chege. Ngũragia tondũ atumia agenda na atumia rĩ. Nĩ Chege kuma Naikuru. Chege kuma Naikuru. Ũhoro wa rũcinĩ Chege? Nĩ mwega biũ. Atĩ ũrenda gũtũũria atĩa rũcinĩ? Ũria kĩũria gĩaku nĩ tũrathikĩrĩria. Ndakũria tondũ hĩndĩ ĩngĩ andũ nĩ mainirie ũhoro wa mwana wa kairĩtu rĩ. Ndama tondũ hĩndĩ andũ mainirie ũhoro wa mwana wa kairĩtu rĩ. Thiĩ na mbere Chege nĩ tũrakũigua. Na atumia magĩkinya handũ magĩtuĩka nĩo maugaga rĩu thaa ici kũrĩ na ũhoro wa njenda ya atumia rĩ. Mwana wa kairĩtu tondũ ndegũthiĩ gwa gĩthirĩrĩkĩre biũ tondũ hĩndĩ ĩngĩ twainirie ũhoro wa mwana wa kairĩtu mwana wa kairĩtu akĩriganĩra. Rĩu twambia kũina ũhoro wa atumia rĩ. Mwana wa kairĩtu ndegũthikinya itĩ ici ciothe igacoka ningĩ kũrĩ atumia othe tũikare ũguo. He mahĩtia hau? He mahĩtia gũkorwo kwĩna atumia aingĩ gũkĩra arũme thĩinĩ wa bunge? Rĩu tũkorwo athuri nao nĩ mariganĩra. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ Chege. He mahĩtia gũkorwo hena atumia aingĩ gũkĩra arũme thĩinĩ wa bunge? Ũguo rĩu marambia gũka rĩ. Na ũkinya handũ rĩu magatugwo bunge arũme othe mathire. He mahĩtia hau nĩguo ndĩroria. Rĩu kĩrĩa yakwa nĩ atĩrĩrĩ. Thiĩ na mbere Chege nĩ tũrakũigua. Rĩu haya gũcoka hagathiĩ nĩ tondũ nĩguo kwainwo mwana wa kairĩtu akĩriganĩra. Rĩu ndĩrona kwambĩtie kũina ũhoro wa bunge atumia. Kinya handũ na arũme ningĩ magĩkinya handũ magĩthire biũ thĩinĩ wa bunge. Aya reke njũrie kĩũria kĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ndũgathiĩ kũraya. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Ndung'u. Yes sir. Ele. Ũhoro waku? Mũndũ ndacoka rĩngĩ ũcio nĩ Mũnyĩrĩ. Mũnyĩrĩ? Tĩna wewe. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Ena kĩũria ngwendaga kũũria. Ũria Mũnyĩrĩ tũgũcokia. Njũria Gakuya atĩrĩrĩ. Tũronete nĩ maria wega ũhoro wa ma-MCA. Na ma-MP nĩ mararũgamĩte ingĩ mũno atumia. Na kĩũria atĩrĩrĩ nĩ njiguĩte yani kahinti ka watho atĩrĩrĩ. Atĩ atumia angĩkorwo arũgamĩte na arũme ingĩ rĩ.
ndio wacindata nomination ndio wakorwo na baita igire nomination rĩ yathukagio nĩguo ate nĩ athukagio nĩ yani nĩ anominatagwo Orojo no ama. Kenya. Tugucokerio ro riu. Awa. Ndukere hau mutambo-ini wa munyire nitugucokia. Ke tuwe thimu ingi. Kameme TV, hello. Tire thimu ingi. Twanjiririe kamwira tukite kuri mwecimua. Ni kwerethwo kwerethaga bata wa gukorwo giturwa gigi kia woman rep ugire ni temporary. Ni temporary. Cokera hau nigetha mwiroreri anyite wega. Ni gitikia women rep ni temporary. Ni kahinda na nikio gitagwo affirmative action seat. Tondu affirmative action ni giko gya kugeria kuimbiriria kana guthairira tondu ungirora miaka ino yothe tukoretwo na wiyathi tutire twakiria atumia gicunje gya 10 thiini wa bunge koguo wathothiete uthondekete space niguo atumia ingi maingire kuria watho-ini na kindu kiria ndironire kia bata muno thiini wa giti giki kia affirmative action kirari ta training tari kirathi kia atumia kumenya watho thiaga atia nikio nuthu yao mathire gwetha iti constituency ona aria ma nominated to senate ona no mathire gwika atia gwetha iti constituency-ini no mathire riu gwetha iti na makikingira nomination process ya party ici nene aige matiakimikire tondu toria madam Chani akugite haha political party politics ni nditu hari atumia tondu party ina wenyewe na party zire wenyewe ni arume unfortunately kwe parties 52 na no imwe tu agaigire ci secretary general mutumia ko ni kuonania bado space hari ha political parties ndirira hinguka muno ya atumia gwika atia gukorwo mena ownership thiini wa party na niĩ rĩciria rĩakwa nĩguo 2022 tukaina rwĩmbo rũngĩ tofauti nĩ political parties rĩu cikomperwo nĩ IBC to lobby kindu gitagwo amendment ya IBC Elections Act na Political Parties Act na bunge yenyewe pass outside those two acts watho wa force political parties to observe 2/3 rule na turirikanie mwiroreri atiriri maritwa maria maratwarirwo ni ciama ciothe Jubilee ODM na ngwataniro ino ya NASA matwarire maritwa ma nomination kuria kwa IBC magicokio maritwa macio mothe makitondu maritwa macio matiari na ethnic na gender balance uguo niguo kwahanikire uguo urauga we nditwagirire gucenjia watho nigetha mathingiririo makiria na IBC eheo hinya makiria tondu egiuga ndigo clear candidates aya tondu matikinyetie 2/3 no muhaka etio tondu IBC ne hegitio muno koguo IBC niyo yagirwo no kuheo hinya muingi muno na tondu githurano giki kia last week IBC ona international ni maugire matire mona githurano organized ta giki ni kuonania watho ni uhete IBC hinya kuigana koguo riu ni gukorogera wega muno particularly watho wa 2/3 gender rule no uria ndirenda gukwira mburu kuma muthi tondu ndirathie igoti-ini no muhaka bunge yongerere 20 inana bunge 41 uria mekaga kuria county assembly tondu gutikoragwo na cira county assembly tondu watho wiho haria ngukwiraga 177 niyo yugaga automatically no muhaka twike top up koguo uguo niguo turenda umuthi thiini wa national assembly thiini wa national automatically thiini wa senate automatically tondu senate iracaguririe atatu that was like 10% koguo no muhaka automatically atumia meke atia mongererwo matopo cege kuma kuria na ikuru ena concern na oria atiriri oria tondu ni turaria muno uhoro wigie na madam Chani no waragiriria muno nawe muno uhoro wigie wa mwana wa kahiri
tondũ nĩ tũraria mũno ũhoro wĩgiĩ atumia na nĩ tũraria ũhoro mũno wĩgiĩ kũ-empower atumia tondũ nyamũ ĩno ya two-third nĩ ya kũgeria atumia meyũkĩrĩrie. Nĩ tũrariganĩrwo nĩ mwana wa kahĩĩ? Good. Nĩ tũ-encouragerega atumia mũno. Ona rĩmwe nĩ ndĩroragio kĩũria ũkerwo kwĩna youth fund, mwana wa kairĩtu nĩ ateithĩkaga, kwĩna uwezo fund, nĩ encouragerega atumia mũno na airĩtu o hau na youth, na kwĩna women fund. Rĩu athuri nĩ maranjũragia ndathiĩ mĩcemanio makaruga athuri matiganĩirio atĩa. Na mwana wa kahĩĩ ti mũtiganĩrie mũno. Nĩkĩ mũtumia o twa empower rĩ, Karo mutumia niwe mami wa kahĩĩ kau, mutumia ũyũ niwe sister ya mwanake ũcio, mutumia ũyũ niwe within the community wanyita, niwe kĩrĩa community. Koguo twaragia tũrarĩria mutumia na kũu nja, no niwe mwene family eragwo ene matire kuo. Nĩkũcenjetie ene matire kuo. Na tarĩu niĩ ta mũtongoria rĩ, ona campaign-inĩ ciakwa rĩ, okorwo kũrĩ ciana mekaga sure nda observe tondũ nĩo makoragwo mayũrĩte bara hĩndĩ ya campaign nĩ imwana gakora icu tarĩu mwena wa Kagundo Road na mwena wa Mwiki, okorwo kwĩ ciana ndĩna concern nacio nĩ boy child tondũ matũraga macuhagĩrĩra rori na ti atĩ nĩ gũthaka marathaka na rori icio, kwĩna child labor nene mũno na rĩmwe ti kwenda marenda ni condition mekĩte atĩa. Ũkoraga imwana ici nini icio ciĩna tũratathi maraikia rori igũrũ, mwana ũyũ wa kairĩtu nĩ athire thukuru, no imwana icio rĩ ciĩ rori tangĩ twĩ campaign-inĩ ndamoririe mumĩte kũ, makiuga maumĩte Mairisaba nĩ mwena wa Njirũ, na ndĩ harĩa rori-inĩ ngĩgĩa concern ngĩmoria mwathikũ, makiuga mathiĩ tunaenda Ruiru. Rĩu rĩ nĩguo nĩ kuga atĩa mwana ũcio na nĩ kana kanini ka mĩaka 8 na mĩaka 9 ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno ngĩigua ta ngwamba gũtigania na microphone tondũ wa mbere ũcio nĩ mwana, nĩ kũrĩa tũramuona tarĩ mũndũ mũnene tondũ imwana nĩ ikĩrĩ mĩtũkĩ mũno. Na koguo ni no encourage atongoria arĩa marĩ ho, kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, tũtuĩke nĩ kũgĩa na uniformity. Ũkĩoya mwana wa kairĩtu rĩ na mwana wa kahĩĩ rĩ ũkamenya othe rĩ, tondũ na twarera airĩtu mathoma na mathiĩ wega rĩ magakĩhikio nũ, makahikio nĩ anake aitũ. Anake aitũ rĩ makorwo matirĩ empowered nĩ maikĩrĩtie heho rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũciĩ ũcio ũgatuĩka wa gũthiĩ na mbere. Koguo ni no njuge ithuĩ ta atongoria na thirikari ona tuki-encourage airĩtu to make sure twĩna concern ya boy child tondũ koraga imwana nĩcio itũraga itumagwo nduka, imwana nĩcio itigagwo nja, especially in Nairobi ũgakora ciana cia imwana nĩcio ciĩ gũkũ, no twana twa airĩtu tondũ nĩ tũgũthambia indo na tũbange nyũmba rĩ ũgakora nĩ ona mũrĩ oragia Wanjikũ nĩ aingĩrire, no Mwangi na Maina rĩ matitindanagĩra, ũgakora kahunyũkĩte garoka thaa 3 na rĩmwe gathiĩte mairo nyingĩ mũno. Koguo ithuĩ ta parents na ta atongoria tũgĩe na concern ya kũmenya both girl and a boy they are part of the community. Na he mũndũ no njarie ũhoro wa two-third gender rule yo hanini. Harĩ ũndũ ũmwe nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ na nĩ tũrenda kuga atumia meke atĩa, no harĩ ũndũ ũnduraga ngoro mũno atĩ thaa ici ahecimu aya nĩo maroya mathĩgĩ makiugaga andũ manominĩtwo, no list ya kinya nĩ ya nomination rĩ ũkaumĩra atumia angĩ ũtarĩ wona na ona ũkarigwo kana nĩ a Kenya kana nĩ akũ no anyita. Rĩu hau nĩho ũkoraga he ibuku tũrathomaga wanyama wote ni sawa lakini wengine ni sawa kuliko wengine. Ingĩũria tũkĩrũĩrĩra rĩ tũmenye atĩrĩrĩ tũrapucia agenda ĩno ĩ amateithĩke, tondũ niĩ mĩaka ĩrĩa ngoretwo siasa ta mũtumia no njarie ngauga atumia arĩa magĩrĩire kũnominĩtagwo tio manominĩtagwo. That's true. And it is very wrong. That is true. Tũrĩkĩrĩrie inyuĩ mbere ya gwetete ũndũ wakwa wa mũico nĩkũrĩkia tũrarĩkia mathaa maitũ nĩ mathira madam Jane. Gwete ũhoro wa mwana wa kahĩĩ tondũ nĩ very sensitive ona ithuĩ ũngĩtwagithia bata wa gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa two-third gender rule. Njuge mwana wa kahĩĩ, ũhoro wa youth fund, women fund, arũme arĩa mekũu nja mũmenye atĩ igĩna icio ciothe nĩ mwĩtainwo nacio no marĩtwa megũrani na basi ni party ya marĩtwa marĩa gakuia mwathi kũu thĩinĩ mũkũndi kũ make policies. Aĩkorwo nĩ youth fund mũthuri wothe no etie youth fund
thĩinĩ wa ngurubu no officials makorwo me youth thĩinĩ wa women fund athuri nĩ maheagwo mbeca bwana Nicege no officials a group yo yanyu makorwo mari atumia he mahitia magokorwo kwina atumia ingi gukira arume thiini wa bunge ne gucokia hau na ne gura gucokeria nake na nä kå ingatwo tå munyire wa waya tondå nä gå thondekera ngari munyire wa waya ndä mwä re atä å guo gwatuä kä te atä må tumia atuä namba igä rä ya må ndå å rä a wahota atä nä automatically anominätwo gå tirä watho ugä te å guo må nene wa bå rå ri no kaå ndå ageria kå hä tå kia no ciama ciä hinya wa kwerera å ndå ta å cio koguo å ndå ta å cio å komete thä inä wa kä ama å ndå å ngä ngwenda kuga atä ngä rä kä rä ria ciakwa cia må ico ngwenda kuga wathani wa atumia tå nyite moko ithuothe nigetha tuone bũrũri witũ ũkĩgacĩra. Haya, ngũkũhe sekunde 30 mheshimiwa ũcokie ngatho tu kũrĩ andũ a Kasarani. Thengiũ mũno andũ itũra rĩa gwakwa Kathara-inĩ wĩra mwayumĩririe na mbũtũ nene mũkĩhe kura 78,698 Ngai amũrathime mũno na mũgĩtuĩka a kuonania kweri nginya atumia rĩ no maiguĩkane na ni ingĩũria tunyitanire maundu megie ugitiri especially tari umuthi hwaĩ wa umuthi kuri maundu marathirwo matagirire na kuu mweki andu mararathwo maundu megie mabara maundu megie mai maundu megie githomo maundu megie generally uthi wa nambere nie uri ingiuga maundu mothe ndararagia hindi ya campaign nĩ ngũtuĩka akũmeka I will walk the talk. Aya na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mheshimiwa congratulations nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũrahotanire rĩu ũmenye maitho mothe tũkũrorete ũguo tugaga haha tũkĩte gwĩkĩra kabirũ atongoria arĩa twĩ nao koguo kuma rĩu nginyagia mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa mũkarĩkia tamu yanyu ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmũtindĩka nginya nĩgetha mũrute wĩra na hinya na mũrute wĩra na ũrĩa mwakorirwo mũkĩranĩra andũ na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũmũteithia nĩgetha mũkorwo mũkĩruta wĩra nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka Madam Julie ndaigatwo nĩ studio ndaigatwo nderwo ndakĩria hau naniĩ nyume na inyuĩ tũthiĩte biũ koguo nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ twauna mathaa hanini nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ona gũtũthikĩrĩria ndũkehere haha nĩ tondũ mwarimũ thĩinĩ wa area nĩ ndamwona nĩ aingĩra mena wa ngeci nĩgetha tũthomithio rũthiomi ĩno nĩ tabarĩra yarĩ kĩrathani njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ ndũgathiĩ kũraya.